Kũratuĩka atĩ njangiri cirehitha maabitha a ũgitĩri arĩa marahũra mũngũrũrio matũũra-inĩ maya makehitha mbembe-inĩ mbere ya gũtabania ngero ici. Gatagatĩ ka handũ harĩa hahũrwo nĩ gatagatĩ ka distance ya mita 500 kuma harĩa jeshi cirenja mũtaro na gatagatĩ ka distance ya mita 500 mwena ũyũ ũngĩ kuma harĩa kambi ya anti-stock theft ĩrĩ. Gĩko gĩkĩ gĩa thutha-inĩ gĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩratwarithia na mbere birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩgera ngero ta ici gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gũcoka gwĩthara merekeire rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature's Conservancy. Tũtirĩ na thayũ tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ itũ nĩ tondũ ng'ombe icio ciathiĩ twĩroreire. Nĩ tũngĩhoya thirikari tũkĩũria kana operation ĩno ĩrekwo gũkũ ĩrekwo na tũkerwo tũtingĩhota kũingĩra rũgiri-inĩ rũrũ rwa Kukingaroman na tũkerwo tũtingĩhota kũingĩra no ng'ombe citũ ciraingĩra marĩ o kũu. Charles Maina aratharĩkĩirwo thaa 8 cia mũthenya rĩrĩa araumagarĩtie mahiũ make o ta mũtugo kũmarĩithia hakuhĩ na rũgiri rũrĩa rũhakanĩtie rũnyanjara rũrũ na mĩgũnda ya andũ kĩũmbe rĩrĩa mbatũni ya ekinaĩ ana methaĩte na mũcinga maramũhithũkĩire na kũmũratha na thutha gwĩthara na mahiũ make. Nderwo ng'ombe nĩ ciaiywo na Wangwacĩ no rithathi irahũrwo na kũndũ gũkũ nĩ tũkoretwo tũrĩ na mathĩna macio na tũkwambĩte gũthiĩ kũrora mũtaro ũrĩa tũrenjerwo no mũtaro ũcio umĩte handũ hetagwo kona mawe gũthiĩ na mwenje hau niho mambĩrĩirie maabithaa a jeshi na andũ aya tũreciria ona ithuĩ tũgĩthiĩ no magũtuonaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakinya kũu twerwo mahiũ nĩ mathiĩ. Njangiri icio no iraiguĩkanĩte ikĩũrĩrĩria mũciĩ kwa abitha ũmwe wa ũgitĩri a mũhohio no thutha wa kũmwaga nĩho maraumĩrĩire mũndũrũme ũcio merigĩtanĩtie na mabebe na kũmũratha. Birigiceni ya ũgitĩri ĩrĩa ĩratabanio nĩ thirikari yambĩrĩirie ciumia 2 hĩtũku no ekinaĩ no makoretwo makĩhithũkĩra mũingĩ na kũmagagia angĩ makarĩithia mahiũ mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Kuma hĩndĩ ĩyo twaheirwo mathaa 48 nĩ tũtete mĩoyo o kuma 5 tũtagũtarĩria ĩngĩ mbere yatũmire operation ĩtwo. Rĩu tũroria thirikari ũritũ ũrĩa twĩnaguo maratuoya marawoya atĩa nĩ tondũ nĩ tũrigĩtwo nĩ ũrĩa marakĩenda na ithuĩ tondũ no kũninwo tũraninwo. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Sipiri Maternity and Nursing Home rĩrĩ maabitha a ũgitĩri marakinyĩrana na mahiũ marĩa marairwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wangwacĩ Ormoran gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.